Asante sana ushetaguo shiko aliza rubaruitaguo jaura ukujaure isho kiriri na agwakinya ni kuona urubere na kuomba unifiche Mwenyezi Mungu. Yes. Ihoya. Ni akirihoya rega muno. Yes. Ukitongoria mahoya kura gwaku nyumba na ndaguria mahoya madhuri ne they reach faster. Na maigua gona. Of course. Yes. You should also make sure that you pray for your family. No rahoi. Calling them out by their names. Yes. And telling God about their unique needs. Yes. Utire mundu ukora na mabata maharera maria mangi. Asa. Maure ogi. Kwa ndu yaguo wewe ita muthuri wa identify mabata magwaku. Kinyoke wera andu aria twitaga aruti akua wira. Yes. Ukamagwetaga na maritwa kamwathani no wega ni undu wa Joseph Mugai mwana ke ucio twandikite kuma kuria kambirwa Murang'a murathime no mwekere meciria makwimenya na umwonie ati titheru kwina rucio tigo umuthi tondu ni onete ena nidio la wale manyete kindu kake muramugia aici no kugura thimo aikara umuthi rekaraga rucio mwathani mwonie to nginya utora guku tondu guku ti kwao oya eka yure na disi ya mundu ucio hikurwo maitho nigetha amenyeke onewe mwene na rucio rwake you identify needs ona gwaku toni ugicio ni uramenya uwenda gona ni uwe na nuera makohenagia nuera maragia ma riu no kera Ngai ni ndahoya ungiona uru mbere hithira andu ariku hithira andu aya tondu ni ukuiguo na wewe ni mugongoni wa gwaku. Yes you should be listened. Ni ukuiguo ni Ngai we mwene ona na marahoya ni mekuigua no ahoya wega tondu riu ni urekagiriria nyina wa ciana riu ukarigwo thina wake niki uri ahoya ukarigwo thina wake niki ukikeni na ndeka ithano ukihoera bururi asa no gwetage nginya wetangura uramugweta wake Speaker abuke siere walali ya senate na ya bururi asa ana munene wa boto jitu no take control ya bururi we no kamenya Ngai akoragwo ono tatumurite kanua gaku ni mabataro maku but you see you have to go and affirm hari Ngai this is what we want and this is what I need unaona no ndoge kiroro uguo urega mutumia na no ndai kuria gikwira atumia mo onoreka aho ndakwirite kundu twathiite ni gokona twetetwo kiria oro wa ciana na toriu nyina mburu ni agitwo na ithuke I tagged along uyu ikaria muthuri ucio muthuri ucio mutumia ucio maundu maria ndaiguire ahoya hau ri ndamenyira utira iti gwake gutiari na thayu ni ukumenya uigue maundu maria mutumia ucio ahoya ungiguo mutumia mbiria kuga mwathani Ngai tokoya ukihorunge bururi uyu ukamwitha makihorunge no kiambiria kurunga bururi wambiririe na micie gwitu ukamenya we na bara ni hari nake ni mundu mugi ndangiuka wambiririe na guku gwakwa umenyaga ni ukumenya by they are praying no anengera muthuri hau ekuga mwathani mwega na Ngai wa matuini tuoka mbere ya kuhoina wa umuthi ni thengio Jehova Ngai ni undu wake oke muona ni undu wake oke ngima mwega wa mwiri thengio ni tondu ni watindania na ithue na ni njui ni gukorwo wi gatagati-ini gaitu na we ni muthamaki Ngai na tutumurite tunua twitu we ni mabataro maitu ma muthenya wa umuthi tuhingerie na ni undu wa macio na mange maingi ni twatwitikitie thiini wa ritwa ria Kristo twahoya na twetikia ohoro ucio wathira rugamen ukaigua MC gati na riu ro guthambanagia moko hari ngoda tuge na mutaratara wiho ino ningi ni mutumia ukaigua mutumia ariega muno akaiga na ni gwendete muno makiria atumia itu twitikire tuo muthenya wa umuthi tureke athuri moe irio mbere muno kana ukaigua ati atumia na meko ikorwo tigoko na rira muingi wa andu ri ukaigua ati atumia masavu athuri maikarite ena nginya wa gucambania moko na ndu kuona riu ni wetagwo kingship mwagiathana kwene
Ora matwarithagia andu wega maundu wega. Muno. Na nginya ko guthambio moko murathambio muikarire. Muthambio muikarite thi hau. Mugacamwo. Acoka indo igakirio. Yes. Ni atumia aria meku atumia anyu. Mararuta wira ucio. Yes. No ti haria gwikoraga ati na ndoi ku atumia no menyaga maundu maingi muno tumamenyagira guku magongona-ini. Na tukithi gongona tuone nyina ngari okira oya irio ciake acoka thi karathi etereire wiko ucoka nawe uthie raini-ini ukare raini kana wewe na kule thutha raini-ini ikaheherera gitauga mwa ni gitete aya ri atire amwe arathi karathi atumia mwene uri ndwa gucororithia muthuri githemba kuona korona raire muingi-ini ona korwo mukire mutekwarania ati tondu mwetetwo igongona riu mutahitanitie na no nginya mungithire ndugicororithia mundu tatari hote mukuo yani uracumwa ati we ndari hau tondu atiri muhitani na ni mukire ikati in fact ona nyonaga atumia aria maundu ambaga thia akoya icio ndathia au kwathani giria kuanirio ambaga akoya icio agatwarira muthe agacoka riu haria icio cima cia muthuri ndagire ciakwa ri ithamburu ndangicangikirugama ningi tukiri hu twi guku na ni macoka magoka magakuria riu ningi ri nguongererega stew ni ukuigua aria ngaku ciaka ne guthie tu no irio no coke agikwira ati irio ici matina ruga ciena cumbi ni aivu akwo kana korera no akwaita ite cumbi koguo wathi wongerere cumbi kana wokera cumbi na wikire nyama nyingi ndio ndie tandekera tunini ukaire iwa wife na ujoera matunda na ujoera meloni cia toigiri kana korera irio ngai atuteithie haya nä gwatuka